Kameme TV Kenya kana kwa maina kehumo noni abe kirie ndeka cigana na ne ukorwa gicokereria na nigetha na ithwe tutirithani na mundu gwitwo Njenga na wi mwena ucio ngwiraga ndukava cie mitambo ndugathie kundu ni amu ya mundu umwe igithiagirwo gutuka. Karibu sana. Asante. Baba ukunengera mwaro uyu geithie mwiroreri. Thank you. Na tumenye kuma kwiriga nari. Ukoretwo atia? Ngoretwo ndi mwega. Ngoretwo ndi na thayu na ni undu mwega muno ati ni ndacoka ringi guku. Kuhindi koranyitanite kidogo no Faris Jane ni okire na kiri represent wega. Hindi ngidari njuke. Ngigwa no ora ngaboneka. Kigwa ndege ni yakati ni yacererwo. But it was good no mihango no metukireo maundu-ini maingi. Na kuria nyumire ni kwega muno, especially nyambe nguhe ngeithi nyingi muno kuma kuria mwena wa Kinangofu tondu kuu ni kuo mucii. Kinangofu ni Nyandarua? Kinangofu ni Nyandarua. Yes, kuria kwa mubunge worire ogwitwo Kwenya wa Thuku niguo ndiraigua andu makiuga tondu ndonekaga riu nditadi kana ni akiganirie kiria giti kiria ndaga riu ni uguo tego Kwenya wa Thuku no ndakihopa ri kiri sawa hari ari ni mwana tukwaria kumwethera mwena uyu nigetha twire mwena na wambere ndimucokeria ngatho by the way andu ingi matinda makiuga tutirona Facebook live ya Kameme TV riu ni ndiraigua ni cokete na riu andu riu no matwirorere wega na ona kwindi kurari na kathina ga signet ndi kana ni gucokereria handu ni rathi githondekagwo ni tiganite gwi kunduraigua kwina gathina riu fundi ya mitambo nao maratinda kuria ni meguthondeka ni ndiramera magie na mwihoko ucio. Yes, amukira ngethi nyingi kuma kuria gwitu Kinangofu. Waru no mukuritie waru ciekuo na minji na kabici no riu thina wa kuria gwitu ri ni ukoraga indo icio turarima ri turakuragia hindi imwe ithuothe ukoni waru cia kurwo hindi imwe ciothe ciagethwo hindi imwe ciendio hindi imwe ciacoka ciaga o rimwe ciacoka ciaga ona arimi ri magaciaga na arimi magaciaga riu nginya aya riu tugakorwo ni twendi ciothe nginya cia kuria ni irarehe thina no nginya ugieterere kimera kiu kingi no riu gwiciria kuringana na mutaratara uria ukiriho wa thirikari andu makiingire thiini wa cooperatives ri ni uguteithiriria ni undu andu ni mekuhota guthondeka iganda guthondeka storage cooling plants cia gukorwo ati ni megukorwo magistore waru cia no me ni perishable koguo waru ni turarima na hena tutaingirite ngathiti-ini hena andu marakayaga kidogo haria handu hetagwo Ndunyu Njeru nikiheka president ni okire na akiruguria bara ya kuma Ndunyu Njeru kunyithania na Nyeri Ndunyu Njeru Hithe Road na bara iyo ni irambirie gwako no haha he handu hetagwo junction iyo ya kuigira Ndunyu Njeru muga nginya wonjoria ni uthiete thi tondu contractor atigire nja irima hau tari mutaro munene muriku muno na surprisingly ni ati nduri na nyamu ici cionagiriria ati hau hena irima riu urakora mundu ni okire na kibikibi yake okagwo irima-ini riu andu acio ni marakaya marauga handu hau harorwo okonde tondu mbura irakigiria bara giakike ri makigeria kugitira kaundu kau karahanika handu hau tondu nyingi naguo na makithondekerwo karuti kage ga kuingira Ndunyu Njeru tondu nomenya no kundu kurabatara gukura na kundu kwina andu mararuta wira kuu koguo no mende marorerwo handu hau ndeto ni kimurikwo na mundu uhethuka ndathi tondu ugire no uhoti ni arute wira uria habatie tondu na ithu maitho tungiaga kumurika maundu ta macio ri atongoria itu matigukinyira ndathengia ukorwo wi maitho ni uramuhe mbeca cia kuruta wira ucio ndiramuhe mbeca icio koguo ni tondu wa igoti na anjikunegirwo kumenyera hinya muingi muno makiria abatie ukorwo akiaria angiuga ndekuruta igoti thirikari ni yarugama uguo ni tondu yaruta igoti ndirio uragura mugate-ini na iria-ini na ki no nginya andu acio mahetwo wira ucio maurute na njira yagirire especially rita riri ni makiruta igoti ici yarutwo riu ikore na muragani lazima tuone hiyo kazi ikifanyika mundu urakoragwo haria Nyeri murata wakora arendagia mbembe na andu ndamuria thiku ici no urendia mbembe aranjira aca ndirendia kwindi nyonete ngari yake yari igithiuruka guku na kuratuika thaa ici ndungihota gu file nil returns no nginya urihe igoti wende kana ndwende no nginya na iri ndigwitikira ni megukora magiingira kukiria macinani no wega basi nacio mbeca ici karuta Irua tukuona tukuingira thiini wa ngathiti-ini citu ngatho cia mwanya mundu gwitwo Njenga tondu ukorwo gikinyia tuthie thiini wa ngathiti ya People Daily karatathi ka mbere tukwambire na ndeto ici cia mundu gwitwo Chilombe kwa ndi ari agia ngumo kuria kwa MBC ari mundu muritu muno ari vice chair ari vice
chair wa na ni matwaranaga muno riri na CEO na CEO isi wetagwo atia muthuri uyu wari kuo na Chirombere niwe woka kwanirira tumanira twingi niwe woka kwanirira riu ndagitoirwo kuria gwa CA ni atwarirwo kuria gwa CA riu kuu mathande kuu nikuo riu aikarirwo muno communication authority tondu kwina maundu maroragwo na okorwo he andu ngumitie kindu na oro uyu ndirarikana ona hindi ingi nitwaritie horo wa kungumia kana kuhuthira indo cia muingi uri hatabatie tondu ni ukororo na ritho ringi thirikari ndi ukuiguira tha aca ni ugukorwo ukicokia indo ciene okoti uguo kiume hau no thie na ngirora page 4 to ni ho ngohoro cio iki kana bainya ni hondo twino tabrokete na njira ndaya hari ona ngororo ni horo wigi ni mortgage hari ona mundu bado uramurikwo hau mundu gwitwo Masewajao Masewajao secretary to the cabinet yes niwe secretary to the cabinet ari hindi no Chiromba araikio nja ni undu wa ngukumio araigirwo nayo ri ona akiari ho ari director of legal services at the communication authority koguo nake ni aramurikwo bado ni undu wa ukorwo riu hau niho ararehe utatanisha karigwa atiriri he guthia atia mundu uyu haha hakuhi na munene yes na ni mainukia mundu gwitwo Chiromba irago ungenda kwiragwo atiriri ona aru aria marimaga hindi iria hena there is a pest ya attack mumera kiria kimunyagwo tihuti haria riekate ya tihuti ati ni ukamunya mumera wothe nigetha okorwo hena bacteria ciratigarite ri cigekatia cikehera so it's like the same tondu nona riu Chiromba ni eherio ndaruta wira uyu ika kuguo ko ni kungumia ndaraugumagia wika hagakorwo hena andu angi me hau na nikirona andu aya maramurikwo ho na na ti mbeca nini ni catuka cigana kuratuika ni over 25 million ni mbeca nyingi over 25 million ati niwe weheaga nake hitukirie which is very wrong mortgage ni cia manyumba na miako gikorwo ya communication authority riu nona maundu macio mothe akorwo ni arehetukiria kamenya nie nguhe maina kiria kawira fulani na kawira kau ri gakorwo taringi gatina ruto taringi ni bia it was a hot air atire wira wa ruto riu kai ni ai suspendirwo ni ara suspendirwo ona hena angi marethwo meho ani Githaiga Kinyanjui Beatrice Ongoche Suzani Naisiae Nikoiboni Nanze Siahale na mundu wetwo Jeremia Wathonga arogo na Jane Jeptanui na Linet Onyando ni kiheri kia andu no ona haria ni ithu twambiriire aniga Githaiga Kinyanjui na rumenye ugiye twahutio nginya ni Mase twahutio bado ni Masewajao so tutire handu hega ni turamurikwo muno na no wega ni njuga atiriri ucira wa mwega ni utuo wa muru koguo mundu uyu ri abati kuoerwo ikinya oko ni akiungumitie tutioi wega tutioi kana ni he mundu urenda kwirihiria no mena yo thirikari ino thikũ ici ndiramenyeka wega tingimenya wega let's hope ko mundu ni arite mundu atarite nake ni aragia mundu tarite ni aragia riu urona oko ni arite angiko ni onete juzi ni turonire mundu ta Maina Njenga ni araga ri riu he maundu mamwe marekika nowadays mekakaga tene hindi ya Nyayo na riu maundu macio ti mega tungirora muno reke tugakorwo kwina andu mena wigiririki handu ya mundu atumwo wira akore na wigiririki na he undu wa ngenia o hau kianda page 4 oro wa county assemblies MC ni maiguo finally na ni mundu ni angenia muno uyu deputy speaker Kathuri Murungi tondu ni wera aratindikiriria bill iyo nigetha county assemblies ni wakuria Meru nigetha county assemblies cigeka ati cigakorwo cikionda kagina wega na county assembly fund yes na ndetono ni koretwo MCs makimirwira na njira nene ndi mamirwagira tondu ukoraga MCA ri
tiga kamushara karia araneo ri undu ucio ngiabati kurora no uria governor araruta wira ndari na undu ngiabati gukorwo gika eta MCS but when this bill passes ni ukorwa na kaundu areka ni tondu ukora nginya women rep na national government affirmative action fund mundu gwitwo MP ena fund yake ya CDF so if mundu ni we akuhiriria Wanjiku muno uyu MCA so the moment bill ino igithie kuria Senate na National Assembly hetukiri mundu Wanjiku ni aguteithika yes ni ndeto njega muno makirika tukione bill iyo na iria irakiharirio ni Senator kuria Meru na iroka kimurika uhoro wigie kuria County Assembly gutigirira ni makinegero autonomy iria makoretwo makirwirira riu ri hena muthuri hao koina rwimbo rwa bururi na ni turuinaga muno karatathi ka namba 2 ne Whittaker kana muri magati Roger Whittaker yes ni arake holide ni arahurukira no horo miaka 47 yeah rwimbo ruru inite Mairadis Kenya riu gwiciria gutire mundu tarwitwo ni ruinagwo muno magongona-ini ma bururi ne hitmaker wa Kenya ona Whittaker ni hitmaker wa Kenya tondu ona riu angikone araina rwimbo rurahutia mundu wothe na rurainira bururi no those are the songs iria toinaga kinya tene twajivunia kuwa Mkenya ndio wonaga andu acio ni patriots nginya gukorwo ni urenda bururi waku tondu kuratwika uyu ni muciarwo wa Kenya is that so acirwo Kenya born in Nairobi ajairwo kwa icoka githie kuria ni Ngeretha tio magiturumagia hindi iria nio maturumagia hindi iyo tio moni ya gukohoro hindi ya mau yes na thugwaga ni mendagia muno anga thugwa ni mapromotanaga to turero kuhindirie nearly 50 million records around the world yani karia-ini yake ya rwimbo koguo ni mundu rakiri ona tuiro twake ndarakioneka gukora akiri mundu raikarite uru ndaikarite wega no tumiaka tu ni ari na twega ke kihurukia ohoro ni tondu ngiona mundu ra make record nene guo ri 50 million ri ni yareka wega muno yes niturero ni studied medicine after doing national service in Kenya